kumera toi maroiga nyume social media nigetha twaranirie ni social media ni kuo ndirahoteire kwaria tondu uria ndageria kwira akarega gutire mundu aigua ni amaragwetwo gutire tama gwete kore gothe wageretie nigetha andu matikaigwe tari mahenderaria da nageria kwaria na arata othe na naria na mutumia wake gutha Njeri wa Muigai ni rugano ruru akiuka pi andu nioi Njeri ni arowe rukunjirite Njeri ni arowe ndamuhurire tukiaria na thimu na ngimuhe na ngimwira nie ndire na haro nao icio yakwa ni ciana no akinjira ni akuhurira thimu ndahurire ringi Jeremy nake niwe ndandikire mbere uhoro uyu ngiaika kwaria ndagereire he Jeremy niho uramya no ndirona aria moka ngiro Jeremy ni ekuhota niguo ndaririe no gukira akirire na ni aguthikiriirie a message no tutiaranirie na thimu wandikite rugano rukunyita niki kiratuma ni arwoire ni wonire ni athomire message ni athomire ngoda shokeria ndangĩcokeria gwĩtane nĩ acio Ngusema andu ningi ni aria mwika interview no athure contradictiria manaria kuu riu nawe uke wari ingi cihane ta irarwa ngwiciria ngiathomire bara haya niguo kungi koguo ti ati ni ciana itari ndageria gucaria ni ndu aria mareciria ati ni hindi raumiria after 10 years iko mararia uguo ta ngoma ukarigo mundu akiwa kanwario kiundu kiorimu ciana icio ni mutira ona aria maraiga ciana icio ti brainwashed ri oguo indareria nyina thutha wa miaka yothe nyina oranitwo nao niguo mangiramwariria aria murakienda kuonania ciana ici ni ngima neire kwa ciarie to niroka kumwira ni ngima muthuri ko ni mugima ni kiareka kwa ithe nyumba ndangikomborete nyumba ni kiareka America utagikara gwa thuri ari nyumba nikio turoria ni muthuri wa Jeni ni uriku thina mbere riu uri utaretikia ni brainwashed ni areyonera onera mekirega muno kumenyithia andu niguo ni brainwashed uria maikaire na ni brainwashing iguru muno ni mareyonera muno ati ora ni andu wakio thina mbere na kwaria imenyeke nginya thi yothe ground yothe niguo tondu wa mbere mwanake ucio ni erire nyina ndakanoke guku gwa Ciro guku nikuo muno kuramenwo tondu andu wa America matirenda gumamenye ndeto ici nikio muno na ndamwira ni kwina campaign ya uria igutiga guka kwaragio ri ni muno itikario gwa Ciro tikabaciaragio TikTok no itikaririo guku guku nikuo wakanirio we ndu aragio horo wa ma na ni urugamaga na mana ndwitigagira nikio wagiragia ndugoke guku tondu guku ni guku